keri ria ndereti na nitugukwirite kumoro gatene ati tuko tukiaria uhoro wa mathomo ma university odumo na urugamiriri wa universities goko bururi-ini na muno makiria university cia muingi ndeto ici kama wakang'ethe ndangicithirania eika itari na uteithio kuma kuri we mwiroreri wa kiuria kana mawoni kuhitukira 22488 no namba itu ya SMS wakeri itari na mundu ukoretwo maundu-ini ma university kwa miaka mingi na mundu utaukeirwo ni urugamiriri wa university na thiini wa studio ndiri na gikeno giamukira Professor Stephen Kiama niwe Vice Chancellor wa University na Bemwe guciria ni thiini wa Africa egweto University of Nairobi akirigwo ku studio nigetha tucire maundu makonie urugamiriri odumo na mathomo ma university. Professor Stephen Kiama oringi gaitheka na karibu sana Inoro TV. Ni wega muno kama undu ndu aukijita guku Inoro nigetha tuhote gutereta na thikiriria mahote gukimenya maundu mwanya mwanya niguo kuma riria wiriga guku ri tone ngurikana kuhindi ngwirigo haha ri na nginya umuthi ngai atuhere ukoretwo atia Professor tukoretwo twi thayo biu turi o haria University ya Nairobi tugitungatira muingi twihokete o mwathani niguo nigetha twike kuringana na wendi wake niguo nigetha maundu maria tugwika ri makorwo ni maguteithia arutwo aria othe moka na guteithia aria othe tunyitanire nao mwanya na guteithia bururi uyu wa Kenya niguo mundu no ende kwiyuria tondu ndiramya ona ndaje kuna messages kiajia guka cia ciuria iria andu marenda macokerio ikonie mathomo ma university tariu ni ndirona mundu akinjira no nyende kumenya kwa hinda riria Professor Stephen Kiama akoretwo ari urugamiriri-ini kana akirugamirira University ya Nairobi hihi maundu maria angirahira ahotete ukorwo agika kwa hinda riu ukoretwo uri wabici-ini nene uguo hihi no tugwetera mamwe ogwete undu mwe twikite ni ati gukoretwo kahinda tukoretwo nako karaya ri tukoretwo arutwo mwanya magika maundu maigirwo kigiriro-ini kiao igatuika ati ni mahititie na njira mwanya na university ya cira ucio ikimaigata university na nona maigatiro kuma matura mwanya na mokite ni arutwo tuge na mari arutwo oge muno tondu gwitwo University ya Nairobi ni andu oge muno mahitukite wega riu agiuka ageka kaundu koru university eka agatwarwo cira-ini na akoneka we ni wahititie na agairwo athie na ndagacoke ringi tukiuga no kinya tukorwo na uhoro wa woheri turore mundu no ahitie na kwanza mundu ari mwithi no ahitie kaundu na ahitie acokekere ecokere ni ukurikana na rugano rwa prodigal son uria waugire agairwo indo ciake agicoka agithia kiria kinina agikara kirikana kuga agicoka to his senses akiuga atiri he reke njoke kwaba riu ona arutu acio mundu akinya hau ugatiriri hihi ndahitirie na ndikwenda gucokera ringi reke njoke university nderira njoke ni mari riu acio merire magacoka university nditukoretwo tukimoya tariu ndituete arutwo ta 33 maigatitwo na makarikia na magadikia na University ya Nairobi namwe ni mambiririe ku graduate riu tondu ringi mundu atigitie mwaka umwe mundu atigitie miaka iri agoka karikia nigetha thia gatungate bururi ucio ni undu umwe twikite na tukahinyia good ucio ni undu umwe maundu maria mangi twikite ni maundu ma uhoro wa curriculum twakoragwo na curriculum ta 550 riu nona curriculum ni icio iri nyingi uguo ri no guo kubatara aruti aingi a wira nigetha macitungata ithomithio riu guthii na mbere kwandika andu wandike andu no na mathina ma mbeca tukiona ati reke tunyihie cituike 320 nigetha riu twambiririe kumenya uria tugwicokaniriria mbeca citu wega nigetha icio twatigia tuhote guciikira resources ya ifataraine nigetha murutwo othe agathoma akauma igue
akagwa ni mugando kunia thoma githomo kaiganu handu mwika maundu maingi na mothe rurahinyia wike tuire maundu mari kuhinyia wike undu muhinyu mundu araithirania ngoro no riu ucio ni undu ungi na riu maundu mangi ma online no amenya ria covid yokire gwabatarire arutwo mathie matingihota guikara muri nduri ndudu no mwikara muri ndudu ni mukutambania murimu uyu mwikirathi uria twamenyerete riu tukimenya ihi njirire ya mwanya reke tukorwo na kirathi no kirathi riu tigo kirathi kiri na mirango na dirisha ni kirathi gikorwo ikarire gwaku no gikarire gwaku no nyuthi muthondeke kirathi na mwarimu ari hau akimuthomithia tukiuma na njira ya mwanya online mwarimu ni aguthomithia na ni ukuria kiuria ukaria kiuria mwarimu hau ugatia na agacokia riu na nduhotete ni undu wa online ri kinya graduation tugithondeka tuguciika online na no amenya tene uri andu mayuraga Nairobi na mathigi na maundu mothe mayurite ku ngari na itire njira ni tureheta mwana witu ukungwira mwana witu na arikia guthoma nyita riu twathire na maundu ma beru riu kinya graduation tukimenya uri gwikwo online ona maundu mangi tukimani tio ugo andu mathia makimatraini magitinda matraini githurano marathie kuma kiroko kinya hwaini riu uguthura haria uri o haria wikatira ugathura na mitino irataru ni urauma computer ni uramenya kiumo andu magikagia inona riu maundu maingi mwanya no online ndikiagite mathina mayo tikuga ati ni nyue challenges ni taire kogo cia online ndo iria ciambire kuumira ni undu wa watuka ni guthie kirathi ri no wathie kirathi kuma thaa igiri irathi ingi kinyo ringi thaa inyanya kana ona ringi thaa 11 ri data yo ni data igukorwo na goro nuona tondu muthenya bundles icio riu tukiona ati ni njira iriku ya mwanya nirio twathondekire tukiaria na andu a Safaricom a Telecom tukiona uria tungicariria arutwo na arimu aria marathomithia data riu tukariha ta university ini etha mundu akahe kuri mundu guthie kirathi ati tondu ni undu wa data riu ucio tukirikia na njira ya muthemba ucio riu njira iri thina uria ungi ni wa uhoro wa kuri kundu kumwe na kungi gutari na kiria internet access tori ukorwo ku Nairobi nona no tugakira gatiriri aikorwo ni wirutite no kinyo thomeri no hote kuma hau hanyu hari na thina kalima kagoga hanyu hari na thina wa network uthie ngongo eyo engi uthie uthomere hau ndukauga tuikarite o hau gati haitu hatire na murimo uria ni kuri na no handu guthie maguru yes tondu na ria twathia cukuru tene twathia cukuru ri twathia cukuru hau githaku gia haitu acha twathia ngongo engi kana kuraura kana gutiraura riu mundu erutire ri niguo twambie kumera reke mundu erutire na githomo gitu kuhota kurikia na aingi ni marikite na baka graduate good thank you heno horo wa faith kwende kwanaganwa muno Professor Stephen Kiama ati ni mwachejia mirihire faith ni yongerereka na kwane komira inegene ne kikiraria kiria kingakinya ni horo wigie fees riu ukono wa hingura duka yaku ri wahingura duka no wambia kwendia cukari wambia kwendia macani na wambia kwendia cumbi duka ino no kinya hindi ciothe ugaikara ukiroraga atiriri kuria urutaga cumbi ri uria uraguraga ri mbeca icio thogora ucio ni ucenjetie kana no guo nona toko uraguraga cumbi kuria uraguraga cumbi 200 ri ukokagania tucunje ukokendia tujuje 20 ko chiringi 10 ri ucoke kule kole chumbe ningi ni wongerere kana watu kama 500 ri ndungebereria kwendia chumbe ucio mbeca iria urendagia acha tondu weka ugu ni uri hinga duka wanyita riu riu no kinya urore ukarora mabatari maku nigetha uhote kuhingia wira uria wagire kuruta na wira uria twaruta ni wa guthomithia wanyita na mbeca ira makumba kuri fithi either
mwana areheirwo bithi nĩ thirikari kana areheirwo bithi nĩ mũciari wanyita rĩu no kinya ũtare atĩ bithi ĩyo ararĩha rĩ nĩ ĩraigana kũrĩha maũndũ marĩa arabatara gwĩka kĩrathi maũndũ marĩa arabatara gwĩka kĩrathi na practical iria arabatara gwĩka na arimũ arĩa maramũthomithia rĩu nĩkĩo tuonire atĩrĩrĩ no kinya tũrore maũndũ macio tũtigĩrĩre atĩ University ya Nairobi ndĩrĩ kũhinga nduka atĩ gũtuĩke atĩ no mathirĩ ũreigĩrĩra no mathirĩ ũreigĩrĩra no mathirĩ korwo onokorwo no nduka ta ĩyo rĩ angĩkorwo ndũrona baita rĩ ndũrĩ gũkomba ũrĩkombaga nĩgetha andũ magĩũke magagĩkora cukari magagĩũka magagĩũka macani kũrĩa ũrakomba rĩ arakĩenda ũkamũrĩha nĩenda ũkamũrĩha nĩ kabuku makona kabuku ndagĩka mũico rĩ ũrĩa ũkaga kũgĩra cukari akamba cumbĩ rĩ agoka akore gũtirĩ ũmũria nĩkĩ tondũ kũrĩa ndakombete ũrĩa ndakũreheire rĩ nĩ maragire kũngobithia ũngĩ maragire gũkombithia nĩkĩ tondũ ũngĩkiuga wĩna nĩ thirĩ katere thirĩ tondũ ndũrĩte ngwendeirie cumbĩ mbeca nini gũkĩra ũrĩa ngũraga rĩu ona mũndũ no ũcio no akuonete tondũ kĩrimũ ona tondũ ũkoretwo mwendagirie cumbĩ wa raithi rĩ no ũkuona ũrĩ kĩrimũ tondũ rĩu waregete kũmwĩra nĩkĩ tondũ kondũ wamwĩrĩte rĩ ona kĩrĩa gĩakwĩrire niĩ ndĩhia cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha ndikahaie gũtuĩka atĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩthiĩ kũraya gũcaria cumbĩ kana ndĩ ũkangore ndũrĩ naguo wanyita rĩu nĩguo twathondekire tũgĩthondeka atĩrĩrĩ reke tũrore mathogora macio na tũtigire mathogora macio nĩ twathondeka wega no rũkiuga atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ warĩ kuo wokĩte mũrutwo wokĩte na tũkarĩgĩsta na ũkarĩ ũcio nĩ twamwĩrĩte atĩrĩrĩ cumbĩ witũ twendagia ũũ na cumbĩ nĩ oya rĩu tũtirĩ kũgarũrĩra tũkũmũnengera ũguo no twamenya hau nĩ twathiĩ hathara no ũrĩa ũroka rĩ tũmwĩra atĩrĩrĩ no amenya cumbĩ nĩ wongereirwo cumbĩ tondũ nĩ ũrongereirwo rĩu twamenya cumbĩ tondũ ũragũra 10 rĩ rĩu ũkũgũra ciringi 15 nĩ ũkwenda ngũne akauga ũcio tũkanengera ũrĩa ũroka thutha nĩwe gũkora maũndũ mageni ona tene ũrĩa indo ciaikara ciongagĩrĩrwo kaingĩ ciongagĩrĩrwo nĩ thirikari yaugaga indo macani nĩ mongerereka kĩ thigara nĩ ciongerereka kĩ wona wakinya nduka-inĩ kũgũra kĩndũ rĩ mũndũ ũcio wa nduka nĩ eraga no mũtu nĩ ũrongereirwo rĩu mbere ya kũnengere nĩgetha wĩke mathabu maku rĩu ũguo nĩguo nĩ kothi ĩrĩkũ hihi goro mũno mũndũ gũthoma kana gũthomithio kothi ĩrĩ goro mũno nĩ kothi ya ũndagĩtarĩ wa mũndũ wa ũndagĩtarĩ wa mũndũ tondũ nĩwamenya kothi ĩyo ĩrabatara nĩ mwanya gũkĩra agĩkorwo ũgũthiĩte gwĩka ta history kana geography kana literature kana economics atĩ ũikarĩte mwarimũ akũrũgama haha na inyuĩ mũikarĩte harĩa mũrĩ andũ 500 rĩ akamũhe kĩrĩra na inyuĩ mũkandĩka mũkoria ciũria mũgathiĩ wokorwo nĩ kothi ya ũndagĩtarĩ rĩ no kinya muonane na mwarimũ na maitho na mũtindanie tondũ rĩu ũrĩa tuga nĩ gũthĩnja ũrathĩnja kĩndũ rĩ ndũĩ no kinya arore ũrĩa ũrathĩnja tondũ angĩkinya kũrekererio thĩ ũgatirie mĩkiha ya andũ atĩ mũndũ agũkĩte arĩ na gathĩna kanini ũmũtinire rĩu na ura thakame akua ugage atĩ ndwathomithĩtio no kinya mwarimũ atige nĩona harĩa ũtinagĩria harĩa hatagũtirio mũkiha kana nafu rĩu ũgũkũbatara arimũ aingĩ nĩwanyita na laboratory nyingĩ kũrĩa mũrĩganagio tũkurubu na practicals nyingĩ rĩu nĩ ũndũ woguo rĩ gĩthomo kĩu nĩ gĩkĩaga goro ona rĩu gũkĩra gĩkĩ angĩkorwo ũreka arts gũkũ kwanyu rĩ by the way rĩu ũgacoka ũgacenjia ũgakora feti ũgakora dentistry tondũ ũkũmenya nayo noguo rĩu ikamba ũguo mũĩkaine mũno na kothi ĩrĩa kwenyu university ya Nairobi Professor Stephen Kiama of course ĩyo ya medicine ĩyo ya ndagĩtarĩ ĩyo ngwĩciria ndigwĩte university mbere ta inyuĩ hau ĩyo ya ndagĩtarĩ nĩyo tũĩkaine mũno nayo tondũ ithuĩ twambĩrĩirie gũthomithia ndagĩtarĩ mĩaka ya tene
na ndagĩtarĩ arĩa aingĩ ũgũkora kũrĩa nja arĩa nene ndagĩtarĩ ũrĩ gatũ mathomeire University ya Nairobi na nĩ ũndũ wa ũguo ũkona mathibitarĩ marĩa twĩna mathibitarĩ manene ũkona Nairobi Hospital, ũkona Aga Khan, ũkona Mata, ũkona Mpisha na ingĩ na Karen. Ukona mathibitarĩ macio kinya andũ a region wokorwo kuma Uganda, kuma Tanzania, kuma moka gũkũ githĩ nduonaga ukona kinya na president ma president ukona Burundi na gathina ukona Tanzania ukona kinya acio moka gũkũ gũthondekwo nĩ ũndũ wa University ya Nairobi tondũ nĩ athomithirie ndagĩtarĩ marĩ kinyi biũ atĩ wokorwo nĩ wathira moko-inĩ mao nĩ ũkũmenya maũndũ macio nĩ mokaga rĩu ndagĩtarĩ ũhoro wa magego dentist ũhoro wa engineering civil electrical mechanical structural icio ciothe tũkoragwo tũrĩ mbere biũ na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ veterinary medicine nĩ ithuĩ tũtũrĩte tũthomithĩtie ũhoro wa mahiũ ndagĩtarĩ wa mahiũ nĩ ithuĩ tũtũrĩte tũthomithĩtie mĩaka yothe ng'ombe iria ciothe ũkuona kũrĩa irĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũrĩthondeka no andũ mathondithĩrio University ya Nairobi mbũri mahiũ mothe kinya nyamũ cia gĩthaka ciarwara nĩguo thengio mũthomithagia mũndũ akandĩkwo kana akeyandĩke tũthomithagia mũndũ amenye agĩe na ũmenyo agĩe na ũmenyo ũmenyo wa mwanya wokorwo nĩ ũhoro ũcio wa ndagĩtarĩ kana nĩ wa engineer athiĩ atige nĩ amenya rĩu amenya rĩ ũũgĩ ũcio nĩ akũũtũmĩra na njĩra mwanya nĩ arĩthiĩ ateithie mũndũ ũngĩ naguo nĩ arĩthiĩ eteithie naguo we mwenyewe na nĩ arĩthiĩ gũkorwo kũrĩ andũ mambĩrĩirie thibitarĩ handũ athiĩ mamwandĩke kana nĩ arĩthiĩ ahingũre kiriniki yake no kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩthomithia nĩ ũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo mũiganu wa gwĩka ũndũ fulani nĩ njiguaga ona kĩrĩkanĩro gĩkiuga atĩrĩrĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo rĩu rĩ nĩ tũiguĩte university cina mathĩna ta ya kũrĩa Moi University na nĩ ya mũingĩ nĩkĩo ndĩramĩgweta nĩ tondũ wa ũhoro wĩgiĩ mbeca ndiũĩ kwanyu kũhana atĩa na ndĩ kana mũrĩ ũndũ mwĩkaga Professor Kiama wa kũgenerate mbia cianyu handũ ha gũtũra mwetereire thirikari nene ĩmũtũmanĩre mbeca university na nĩ wambĩrĩrie kũgweta ũrĩa ũgire ũhoro wa university cia mũingĩ university nĩ ya mũingĩ ũhoro ũkorwo kuona thibitarĩ cia mũingĩ nĩ ũkuona macukuru ma mũingĩ na magĩthondekwo rĩ mathondekwo hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wĩkire university icio hakoragwo hena gĩtũmi kĩrĩa mũingĩ wakĩrie thibitarĩ icio wakire hakoragwo hena gĩtũmi kĩrĩa mũingĩ wakire primary school icio rĩu kĩu gĩtigateo tondũ university nĩ kĩndũ kĩmwe kĩbata mũno thĩinĩ wa thĩ ũgĩkorwo ũtarĩ na university na nĩ wagweta ũmenyo nĩ ũkwaga na mwaga ũmenyo nĩ mũkũra mũrĩndaga mũikarania kaũndũ na gatarĩ chĩhi na mũgakinya gũikanĩria ngundi no nĩwona andũ marĩ na menyo marĩrana atĩrĩ hau ndũnauga ma nake ũgĩ akauga ũrĩa auga nake ũga hau me haha makagĩa na ũiguano rĩu ũkona bũrũri nĩ ũgĩikara ũgĩkũraga ũgĩthiaga na mbere na bũrũri ũtarĩ na university kana itũra itarĩ na university nĩ rĩcokaga na thutha rĩu university ĩgĩthondekwo nĩ thirikari yathondekwo nĩ ũndũ wa ũguo tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũteithia bũrũri kĩa bata mũno na mwanya rĩu koguo thirikari nĩ ĩrehaga arutwo university na bodi ĩno ĩtagwo Kenya Universities and Colleges Placement Services na kĩgeranio gĩekwo arĩa mahĩtũka wega ĩkamagera ĩkauga atĩrĩ arutwo 6,000 nĩ twamatwara University ya Nairobi arutwo
5,000 nĩ twamatwara kũnda Kenyatta, arutwo 3,000 nĩ twatwara nginya arutwo 100 matwarwo rĩ rĩu no kinya ũmenye ũrĩa magathomithio tondũ ũramatwara tondũ wĩna gĩtũmi no anyita he kĩrĩa gĩatũma uge aya nĩo megũthiĩ kũrĩa ũrĩa megũthoma ũrĩa megũikara nĩ igũrũ rĩaku haya no rĩu nĩ gwakinyire handũ kĩndũ 2017-2018 hakĩgĩa na kaũndũ gataũkire wega tondũ rĩu thirikari yambĩrĩirie kũgaya atĩrĩrĩ kiuga mbeca kũringana na andũ acio twatwara rĩ mbeca cigana ũũ o mũndũ nĩ mbeca cigana no ũtambĩte gũtara atĩrĩrĩ thogora wa kũmathomithia wothe ũigana atĩa rĩu ta University ya Nairobi mbere ya kĩrĩa kĩu yaheagwo ta bilioni 6 o mwaka nĩ ũndũ wa gũthomithia arutwo arĩa mokaga yacenjia hĩndĩ ĩyo rĩ 2017-2018 rĩ ĩkĩambia kũheo bilioni 4 nona bilioni ta 2 nĩ ciauma nĩ cieherio no cieherio mabatari mothe marĩ o hau rĩu na teo University ya Nairobi kinya iria ingĩ gĩtinio gũtirĩ tarengeirwo na arutwo nĩ mokire nĩ ũrĩga kũrĩha thitima no nginya ũrĩhe nĩ ũrĩga kũrĩha maĩ no nginya ũrĩhe nĩ ũrĩga kũmagitĩra security kumĩra gate-inĩ security no nginya ũkorwo nayo githĩ to kinya ũhate kũu cleaners no nginya na laboratory githĩ to kinya korwo kuo arimũ mĩcara rĩ githĩ to kinya ũrĩhe na ciothe no icinya na icio no icio na rĩu nĩ racenjirio mĩtoka ĩrĩa ĩkũ no ĩrĩnyua maguta ndereba ũcio no arĩrĩhwo rĩu ũkĩona thirikari ciambe kũigĩrĩra mathirĩ gũkomba ciĩhokete atĩrĩrĩ atĩ thirikari rĩ Ministry ya Education rĩ nĩ kamacokeria ĩto nĩ kĩmeraga rĩu nĩ ndĩrakombire ici rĩu ndũkĩnjaria ũrĩa ũkũndehera mbeca na hĩndĩ ĩyo rĩ ministry hĩndĩ ĩno ĩikarĩte tekete atĩa tehingĩte matu na thirĩ no gwĩka rĩu niĩ ngĩoya gĩtĩ kĩa university kahinda karĩa ndoire mwaka ũcio mũthiru ngĩthiĩ gũkora nĩ maũndũ ma mũthemba ũcio ngĩthikĩrĩria ngĩona haha harĩ na thĩna na thĩna ũyũ nĩ ũgũtũnina tũrĩthira o haha tũkĩnegenaga tũkĩnugunaga mũhinge mĩrango tũrĩ twahinga mũrango na ndarora ngona atĩrĩ gũtirarĩ nduka ingĩ cirarĩ thaka mũno ciĩtagwo uchumi gũkũ na wathiĩ ndũraciona na nakumati ũkaona gũkũ rĩa tũka Nairobi twakorwo kĩbathi kĩa mũthubarĩ gũkũ na rĩu tũticionaga na rĩu ndiraciona tondũ nĩ magire gũcenjia na mahinda tondũ rĩu aikũ maũndũ nĩ gwacenjia na gũkũ nja na inyuĩ gũikũ mũgenda mũkĩng'ua mwe tũtinaheo mbeca ngĩona vana na nĩkĩo rĩu ndagweta rĩu tũkĩambia gũtara thogora witũ reke tuongerere kĩ andũ arĩa maroka makarĩha tũbeca tũingĩ tũnĩ hanini nĩgetha tuone kana irima nĩ tũgwĩka atĩa na rĩu reke tuone harĩa tũkũrengarega ningĩ matũmĩri maitũ reke tuone gwĩka rĩu maũndũ ma mũthemba tocio tondũ twagwĩka ũguo nĩ tũkũhinga rĩu rĩ mbeca iria irabatarania tondũ mbeca iria irabatarania university nĩ nyingĩ na no kinya ũcarie njĩra mwanya ya gũcicaria rĩu njĩra ĩmwe nĩyo ya bithi njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya research ĩrĩa andũ mareka tondũ moka meka research rĩ maheo mbeca cia research rĩ kũrĩ tũbeca tũnini tũgũkorwo ho twakũhingia mabata marĩa mangĩ igũrũ wa research rĩu maũndũ rĩu tũcaragia njĩra ingĩ ta icio cia gũcaria mbeca cia mwanya thaa icio ngĩũrio Professor Kiama mwaka ũcio mũkoretwo kuo status cia University ya Nairobi kũhana atĩa University ya Nairobi nĩ horeru nĩ ũkuona nĩ ĩrahorera nĩ ĩragĩa thayũ tondũ kũririkana
nä gwakoragwo na ngũĩ nyingĩ ũkaigua ngũĩ tona hũrwo na mahiga na mahiga tũkĩinũka rĩu twaikara gĩkĩhorire tondũ twaikara atĩrĩrĩ tũkĩaranagia na arimũ ũkĩaranagia na arutwo tondũ university rĩ ti ya mũndũ ũmwe university nĩ itũ ithuothe nĩ ya community na andũ othe marĩ na ũũgĩ mwanya kinya ona arutwo acio kuona kinya arimũ mwanya rĩu ũgaikara mũgĩteretaga mũkĩaragĩria mũkauga atĩrĩ nĩtwĩke ũũ ũkona rĩu nĩ kũragĩa ũtheri ũgagĩa ũtheri na ũkagĩa thayũ na mũndũ akona rĩu nĩaiganĩire haya tũigua university imwe ticikorwo na andũ aruti a wĩra a kabira ĩmwe rĩu university ya Nairobi rĩ nĩ gĩkũyũ tũiyũire kuo kana university ya Nairobi ĩkoragwo na andũ a kuma ndũrĩrĩ ciothe ndũrĩrĩ ciothe rĩu okorwo nĩ ta kinya arĩa tũtongoragia na okorwo nĩ wona rĩu ta niĩ rĩu ndĩ vice chancellor kuma Gĩkũyũ-inĩ deputy wakwa mweri nĩ wa kuma Baruia nĩguo Professor Julius Ogengo deputy ũrĩa ũngĩ wakwa rĩ etagwo Hutchinson Professor Margaret Hutchinson nĩ mũtumia nĩ wa kuma kũrĩa Kalenjin deputy ũrĩa ũngĩ wakwa rĩ chief operations officer rĩ etagwo Brian Ouma nĩ mũjaruo nĩ wanyita rĩu tũikarĩte hau rĩ hatirĩ mũndũ ũrareherwo kabira hau nĩ Kenya yothe tũikarĩte hau he mũndũ ũraruga atĩrĩrĩ na mũndũ wa mbeca nĩ mũikamba haya nĩkĩ gĩgĩtũmaga graduate a engineering a university ya Nairobi nĩ macindagwo mũno nĩ Chinese kai Kenya tũthomithagia gĩthomo half baked wa kerĩ ungumania thĩinĩ wa university ya Nairobi tũtithomithagia gĩthomo half baked tũthomithagia gĩthomo kĩna kinyi na tũticindagwo tũticindagwo na mũndũ ũngĩ na mũndũ athomeire university ya Nairobi Kenya ona Harvard nĩ ũkũmakora Cambridge nĩ ũkũmakora kũrĩa kũngĩ no arute wĩra handũ hothe thĩinĩ wa no arute wĩra kũrĩa guothe kũrĩa kwenda rĩu kĩndũ kĩrĩa Chinese matũkĩrĩtie rĩ nĩ ũhoro wa mena mbeca nyingĩ nĩwona gũkorwo na mabara macio wa gũka equipment iria marĩ nacio nĩ equipment ingĩ nene mũno nditũ nĩwona tabarĩ ĩno maraka kaitaramwona rĩu hau nĩho matũkĩragia mbeca no ti ũũgĩ haya ungumania ndiĩ nĩkĩ gĩatũma mwandĩki ũyũ andĩke orie kĩũria ungumania ũthomithagio university tondũ ndikana nĩ andũ arĩa maumĩte university ya Nairobi meka ungumania na gũkũ kana nĩkĩ no kĩũria aroria hihi no ũgwete kaũndũ kegiĩ corruption either ya cukuru kana ya bũrũri ũrĩa ngĩ maũndũ ta macio ndũĩ ũhoro ũcio wa ungumania ti ũhoro mwega tondũ rĩrĩ reke ngwĩre ona Kamau ũtonga rĩ wonekaga na njĩra igĩrĩ no ne kũringana na value atĩ wokorwo ndakwenderia gacai gaka rĩ ndakwĩra gacai gaka ũrute igana rĩ na waruta igana na wanyua gacai waigua nĩ ũiganĩire no ni gacai nĩ wona ngĩgathondekire na ciringi 10 ndona ndoka na ningĩ ndona 90 yakwa hau wĩ mĩcara-inĩ we nĩ wathiĩ ũiganĩire uga ndarũgama harĩa ha Kĩama ndanyua gacai rĩu ndĩraigua mwĩrĩ kega mũno njanjamũkĩte mũno ũkaigua ũiganĩire rĩu niĩ mũndũ ũngĩ akagũra gacai nona ndongerera mbeca kwena igũtuĩka nyingĩ biũ na nĩ ngũgĩa na mbeca rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe kana okorwo nĩ mabuku ũrandĩka kana okorwo nĩ kũrĩma ũrarĩma warĩmĩra mũndũ agakũrĩha na nĩ ũgũthiĩ ũiganĩire mbeca icio ituĩke kĩndũ na kana mũndũ ũcio warĩmĩra ahande mbembe na agĩe mbeca kuma mũgũnda rĩu rĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe na thirikari hĩndĩ ciothe rĩ nĩ ya kũrora gũkoragwo andũ arĩa maragĩa na mbeca nĩ ũndũ wa njĩra ya mũthemba ũcio ya value
kuringana na andu maracenjania kuringana mundu othe na igwa satisfied only satisfied only satisfied no riu kuri njira ingi andu angi mathondekire barigiaga mbeca nayo nayo ni ariri ni nguka gwaku wauma na hau wathie kanitha ri ngoka ngoya radio yaku gathie ngendia ngona bia no ni cia wici no anyita riu ndanyita kana no korwo ni ukorwo mabuku thothi uthondeke ucenjanie corruption ni urauga riu kana andu angi makorwo tora kwa mungiki ngari cianyu mukarugama kuu mukauga ngari ikura kiwanja-ini no kinya mundu arute ciringi cigano na 50 na ndeto ĩyo ti hĩndĩ yauma nĩ ya tene tũgĩre kwa nĩ gwakoragwo andũ makoragwo metagwo makingi kings na queens makoragwo gĩthemba kĩu ona nĩ arĩũka ũkona akoya mũtumia wa mũndũ nĩndũ kuo ona David rĩrĩa andũĩkĩte andũ mathiĩ mbara akĩrora mũtumia wa mũndũ ũngĩ hau na ũcio arĩ mbara-inĩ na akoya rĩu ũhoro ũcio na Ngai akĩrakara ũkona nĩ gwakoragwo ũhũnjũ wa makingi ũkona kĩnya nĩ aroya atimia ene nĩ aroya mĩgũnda ya andũ nĩ aroya nduka cia andũ nĩ aroya mahiũ ma andũ ona gũkũ nĩ ũkuona kinya na gũkũ nothicana kũrĩa kũngĩkona andũ maraingĩra magathiĩ makoya mahiũ ma andũ kana ũkona na gũkũ Laikipia ũkona mũndũ arathiĩ akarĩithia mũgũnda wene ona mbembe rĩu maũndũ macio ma mũthemba ũcio rĩ nĩ maũndũ mangĩ makoretwo na andũ atĩ no ũkorwo na njĩra ĩyo ya gũtonga ya njĩra ya mũthemba ũcio ya gũtũmĩra wara wa mũthemba mwanya kana wa gũtũmĩra hinya ya mũthemba mwanya no anyita no thirikari rĩ andũ magĩtĩkania nĩ gũkwenda gũkorwo kĩndũ gĩtagwo thirikari na thirikari no yaheo kĩrĩa power ya gukorwo ina violent thirikari tono hego mĩcinga no anyita nega hora nega trainirwo kikosi cia mwanya cia kugiria maundu mariku maria mekeke maria moru nigetha watuika mundu agatonga no kwendia chai atonga no kwendia chai no ule wanyua no ule mwendia ore ni maigananĩire no ukakunywa chai wene utarihite wega kana ukahenania ri haucha riu no anyita riu andu mambie kuruta njira ya mwanya ya kumenya atiri reke andu magie na andu ni magutonga na ni makugia indo na reke magie indo kuringana na ugi na warore mararehe na values iria mararehe metha-ini ti uhoro wa gutunyana. Haya, good. He mundu wakena muno ni uria uhacokia ciuria etagwo Gideon Mwaura ari Subukia Center na Nakuru County arauga Professor Stephen Kiama wa University ya Nairobi ni aracokia ciuria wega muno kwaja huwa heana uhoro wa cumbe ni haigira kire ni ngoro-ini cia andu no ndina Professor Otawe Disho wa Nderu ajira kama ugeithia Professor Kiama muno tell him tell him that education is not only about learning technical aspects but also other very important aspects such as forming social networks, learning physical interaction with other human beings, quarreling and agreeing, partying, and so on and so on. In some cases, some networks even lead to some people getting wives and husbands from the university social networks and so on. So, learning must be learning must be physical interaction and can only be supplemented by online learning, not vice versa. My opinion, though, Professor Disho Adel. Maundu macio mothe andika hau ri ni ndatikania namo wanyita tondu ni andu aingi no kuona ni andu aingi makoretwo monire atimia kuria university hindi yo nire mundu okorwo ni hindi agimara ni hindi arauma na ni athii ona kawira ni mundu uri oiri no uria marathoma ni ucio tondu okorwo ti uguo ni mundu uri onire na kugicagi na kwa uria mathomaga no anyita
riu koguo university nĩ ĩteithagia mũno nĩ wamenya kũndũ kũrĩa gũteithagia gũkorwo nĩ ũthiaga kanitha rĩ nĩ mũrĩgĩthiaga kũmathiĩ gĩthomo rĩ mathiĩ fellowship kuona andũ nĩ mũkuonana ningĩ kuo kana rĩu university kana makollege-inĩ koguo that social interaction nĩ important na nĩ ũkũraga nĩ kinya gũ-communicate na andũ angĩ mũikaranĩtie nao maũndũ macio mothe uga nĩ mama no rĩu tondũ technology no eroka rĩ reke tũmenye ũrĩa tũkũnyitithania maũndũ macio ma kũ-interact na technology nĩ kũririkana ona mũthuri ũngĩ ndacemanie nake kũrĩa Switzerland ngĩmuona na mũtumia wake hau marĩ ndũgũ mũno rĩu mũthenya ũngĩ mũrĩa ũmuonanĩire kũ tondũ mũtumia ũcio tu wa bũrũri ũcio wa Switzerland akĩnjĩra ũyũ tuonanĩire intaneti-inĩ nake tukionana tukiandikanira tugicoka tukiaranĩria thimũ-inĩ na tugicoka tukĩna tucemania na tugĩcemania tukĩhikania koguo na ũhoro wa kuonana mũtonanĩte ũguo rĩ no onaguo no andũ no mahikanie na monane koguo tũtingĩthondeka atĩ njĩra o ĩmwe no yagĩrĩire tondũ no ngĩrora thikũ cia tene rĩ na kũrĩa tene ũrĩa andũ mahikanagia atĩa ũkona na thoguo niwe uronire kairĩtu ka mwena kang'ania kareretwo wega agakũrehera na akwĩra na andũ magaikarania ona harĩ mwarimũ ũmwe wathomithirie ngĩka masters yakwa mũhĩndĩ na nĩ hĩndĩ mwena njĩtĩte gwake nyũmba rĩu tũkĩhurũka kũu nĩgetha arore thesis yakwa rĩu nĩguo acoka mũhuru kau nĩakwambia gũkũhe rũgano nĩaheire rũgano ũrĩa rĩu onire mũtumia ũcio wake anjĩrie we ikarire aonire rĩmwe ngathĩti-inĩ ithe andĩkĩte ngathĩti-inĩ mwanake wakwa hana ũũ na ngĩbatara mũirĩtu hana ũũ na ithe tondũ ithe nĩ wature rĩrĩa rĩu akinyia kahinda ga kũhikania na agĩthiĩ na akĩmũrehera mũhiki na makĩhikania na magĩikarania no nyita koguo atĩ no batie gũthondeka atĩrĩrĩ atĩ no njĩra ĩmwe tu ĩrĩkuo ya kuona mũndũ ũrĩa mũgĩikarania akamũica kũrĩ njĩra mwanya no he mũndũ haha prof ũtarakenio nĩ online learning arauga ina challenges nyingĩ mũno anga nĩramũtanga ũyũ nake tũkũmwĩra atĩa nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhũmũka yes online learning nĩtũmĩtĩkĩre hũrane na mathĩna marĩa inamo tondũ ũndũ ũthũ wetĩkĩra wona atĩrĩrĩ na thĩna ũyũ thangari ũrĩ mũgũnda ũyũ rĩ na nĩ ũthĩnagia thangari ũtira ũgĩcoka ndũngĩũra atĩ ume mũgũnda ũcio rĩu atĩ ũrĩ mũndũ ahũranaga na thangari ĩrĩkũ na thangari ĩyo ũgatiga nĩ wamĩkũra ĩkareka mboco ciaku ikũre haya Mbũrũ wa Mũrĩithi na Peter Wekesa maranjĩra hi Kamau, we appreciate the work Professor Stephen Kiama is doing at the university and the fruits of reforms are now being felt. Huyo anaitwa Mbũrũ wa Mũrĩithi marĩ na Peter Wekesa nĩo matũma message ĩyo mũhe mũndũ kĩũria kĩu ndihota kũũria tondũ anga nĩ mũtugo wa professors ngũcia nĩ mũtugo wanyu professors tondũ aingĩ anyu mahana ũguo hana ndiye ndarigwo rĩa ndĩũria no kuoneka tarĩ mũtugo wanyu ũguo ũhana tiwe nĩkĩ gĩtũmaga no nĩ mũtugo wanyu arauga ũhoro wa nderu atĩ difference ya private na public universities ũyũ arĩ kũrĩa Nyĩrĩ Karudas nĩ harĩ tofauti ũngiuga mathomo ma university private na university public mũndũ thomeire private mũndũ thomeire public andũ acio no maringithanio hihi ũkĩrora nĩ makũringithanio tondũ nĩ kũringana na nĩ kothi ĩrĩkũ ĩrathomithio university na university ĩyo ĩkindĩrĩte maũndũ mayo na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ĩtigĩrĩre atĩ mũrutwo ũcio nĩ athomithio na kĩndũ kĩna kinyi nĩwanyita tondũ nĩ kuona rĩngĩ gũkorwo ta Daystar nĩ ũĩkaine
for a long time guthomithio horo wa communication no anyita na kogu na nimekirire kuma tene meciria mao makimahau makirehe elimu iganu na makirehe indo njiganu nigetha andu acio magathomithio wega uria kwagirire ya wokorwo ni kuona Sadmo ne athondeki horo wa business school na egekira nayo kinyi hau riu hau no hena bata ati kothio wayambiriria ri ni wekira indo ciaku indo njiganu cia gutika muruto ne athomithio wega no kuri angi mambagiriria akambiriria kothi igana ya ugachoka nigetha ati wone mbeca aruto tio mari mbere wekirite mbere wekirite uri kuona mbia riu ona wa marehe ugathi ugacaria arimu na ku part time ya ukarehe uyu mundu arimaga wira-ini wake uka kirathi akauma wira-ini wake uka kirathi riu aruto ni magukorwo na thina no riu konta university cia public ri ta university ya Nairobi woko ni ndandu aria mathomithagia ndagitari ri atire mundu part time hau acha hapana ni mundu uri mushara-ini wa university ya woko ni engineering ri aria marathomithia engineering ari mutheri hatire mwalimu ta part time hau acha hapana eko full time woko ni aria marathomithia dentistry ri hatire woko ni aria marathomithia veterinary medicine ri gutire riu nona kindu ta kiu riu ni kuona university ya Nairobi ni kirite yathondeka kothi na igathondeka kothi guthomithio ni andu mekinyirite na indo ciothe ikonie kothi yo cia cross cie hau riu uguo niguo harega ngurani no niguo ndaguo ona icio private no nacio ni ukuona kuri maundu mamwe cihotete tondu kuri angi maugaga atiri ni marathomithania nginya kothi teno yakwa yo memerekia na matikoragwo nginya na microphone ugakirigwa atiri wanirira wina kothi yo memerekia urathomithania na nginya microphone kana kamera ona imwe gutire akamenya atia wira ucio niguo thengi muno ngero gucokeria ngatho tukwamba gwikiria twacokereria ni guthina mbere na kurora ciuria undu mwe na maoni maria muratuma goko studio tuna Professor Stephen Kiama, Vice Chancellor wa University ya Nairobi titagoko. Good, thank you. To thina mbere na ndereti tuna Professor Stephen Kiama, Vice Chancellor wa University ya Nairobi. Hekiuria giakio haha Professor ni mundu retu odungu aroheruria uhoro uyu wa ciana cia secondary gucina macukuru ugeni no hihi atia tondu ciana ici nio macoka guka university mukamakora ndikana inyune muthia hi kumariria me secondary kana ugiuga ati horo wigie aya maracina thukuru aya maragoma macoka niwe magakorwo mathomithia university eure ni hari bwana kama uni hari na gathina kanini keho tondu tene ya twathiaga cukuru itwe cukuru ile ya ciana nemi na nitwe cukuru ya ciana jathiki ciana mitugo ati ona ciathi muvira cukuru ino neno ri ni uri ona ciauba kune ile hurana ni ile roa iyo mathako maria twathiaga riu no kinya kumenya cukuru ino neno ni gakorwo kuo uhoro wa mitugo ri ya cukuru ino na cukuru ino ri waumaga ku Kamau waumaga kuringana na utongoria uri ori cukuru imwe na tiiri engi ya niguo Professor utongoria na cukuru ni kindu ta mucii ni ta mucii ukona aciari uria maikarite marerete ciana ndungituika ati ciana cia Kamau irererwo ni mundu uri Gabatura kana kuria kungi irererwo ni Kamau na mudumia akirerwo ni mundu ucio uri hau riu guthiete kahoro kona atiri macukuru okorwo ni ta principals ya macukuru na headmaster na bodi ukona uhoro wa utabariri na uria magutungata cukuru ri magakorwo mehereirio maundu macio makambia guthie kuri ministry na kuria kungi
ati ndangihota rimwe kuga undu no kinya mbe ehugure aigue ministry rauga atia riu no menya ciana icia kurandara muciĩ ri gutuika ati uriuragia mundu ungi ndimere mathie mugunda kana matigathie mugunda yani matire na wiathi wa gwitwira matua kuria cukuru no nginya morie riu hau niho thina uri no kindu kia bata ni kumenya ati constitution no itu article 10 tiguo yugite no nginya tukorwo na devolution ya functions na respect ya rura maundu magi ma muthu cio riu kwagire koguo muthingi witu uria twari naguo wa macukuru ri ni twagire gucokia ati cukuru na ni ageire kumenya ni mahitukia mauga atiri ciana igathie midterm muthenya muna niguo igathie ndari hindi ati akathie kuria kundu kungi mwarimu no anyita nigetha tondu we ndarikana na twathiega twari cukuru ithuĩ ri ona mwarimu ndatwiraga ria tugathie midterm twathiaga tugathoma kiroko kimwe muthenya wa parade twathie parade ri no muthu ni muguthie midterm ona ira tutingiramenyaga tugathie rucio no anyita tondu mwarimu ni gukorwo arorete akona mukinyitie ha ni mwarikia guthoma ni mwarikia kuna akauga riu ni amurekereria ciumia ni amurekereria thikũ 3 ni amurekia mugacoka niguo riu ni gukoretwo na riu maundu macio na maragia ri ni hari na gathina ga utabariri wa cukuru ya tondu ciana icio ni ciagire kiarora mwarimu ucio principal uria auga ri ikamenya niwe bauga no agikorwo citirana ona ndari na kindu arauga ri ni kombia kumuvaran yugeti ni kumwagira bata riu no kinya tucokie riri hari arimu tucokie riri kuri principals tucokie riri kuri committee cia ciari macukuru-ini tucokie riri kuri board cia cukuru ati cioka ciarũgamana ciana cimere twauga ũũ uguo niguo gũgwĩka atia niguo gũgwĩkĩka rĩu hau niho ndingĩenda mũno hena mũciari ũracokia ngatho atĩ thengio kama nĩ ũndũ wa kũrĩa Professor Stephen Kiama niĩ ndĩ mũciari ndĩna mwana ũrĩ University of Nairobi na mendaga gwĩtwo arutwo ndĩna mwana mũrutwo University of Nairobi no hena serious case of missing lectures both online and physical leaving our children idle and prone to engage in wayward ways. Kindly address this issue. Mwalimu ni araga kule online rimwe aruto magatigo magikate ucio ni undu umwe ukwenda kurorwo undu ucio wa gutuika ati mwalimu ni aga guthi guthomithia kirathi tondu ucio ni uhoro wa uremi ya ukona mundu ni andikirwo wira na acoke na kirathi aheo tani tubagire guthomithia na cigana ona agacoka aga guthomithia riu maundu macio ni ndira rumburia mothe ati nigetha ucio twamunyita ucio reka maundu macio na riu tukaheo ritwa tukamenya ni ng'ania tukamwita ucio tukamwira maundu macio utige na waga gutiga ri ni tutigukorwo turi ndugu munyu mutina mutamba wa kumenya ni mwalimu uriku we online na uriku tare online University ya Nairobi ri University ni muno University ya Nairobi no wamenya ere Githumo ere Mabatha ere kuria Kikuyu ere kuria Kenyatta ere kuria Kenya Science ere kuria Parkland ere kuria Main Campus ere kuria Shiromo ere kundu guothe na irathi cio cirathie mwanya no riu ura tuguthondekete ri tukoragwo na arimu maiganona ri makona chairman wa department riu chairman ucio wa department ri niwe twendaga tabarire ako hari mwarimu uramuhe thina agatwira nigetha tukaroboria kana ringi muciari agatukinyira ona ni namba yakwa ni yuikaine mundu no nyandikire kanjira mwarimu ng'ania Zack Maina aikaraga jara jira kama ugeithia Professor Kiama tamurie kana itua ria kugena parallel students riari riega na kana ne uigananu riarehire
tondu nĩ ta ithomagwo nĩ arĩa mena mbeca mũno na igathomwo kwa ihinda inini. Kurehe githomo kĩa arutwo mangĩingĩra merĩhĩire rĩ kwarĩ ũndũ mwega wa gwĩka. Nĩ ngũririkana mbere ĩyo arutwo mathiaga India, arĩa angĩ magathiĩ UK, arĩa angĩ magathiĩ ũkaigua mathiaga Russia, gwetha gĩthomo mwanya. Na icio nĩ mbeca nyingĩ mũno cia bũrũri cirĩthiaga. Ndũĩ rĩu nĩ kinya convert mbeca yaku cithiĩ $, nĩgetha ũthiĩ na kũu. Na nĩ mbeca icio cikare gũkũ. Ningĩ harĩ na mwana ũcio arathomera gũkũ, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmũrera mĩaka ĩyo ĩna athoma. Twathiĩ gũthiĩ India rĩ, ũkona rĩngĩ athire kũu ndarĩ na mũndũ ũrakũmũrora, na athiĩ arĩ mũndũ mũnini. Ona angĩ ũkona nĩ marora. Nona agathiĩ agacoka kĩndũ kĩngĩ, agacoka arĩ kĩndũ kĩngĩ. Nona rĩu koguo nĩgĩokire wega mũno gũka atĩ no wĩke atĩa, no athomere gũkũ mbeca, na mbeca icio cia bũrũri cikare gũkũ itige gũthiĩ na nja. Na rĩu na gũgĩtuĩka ũkona rĩu nĩ gũkĩgĩa na, tondũ thirikari ĩrarĩha, reke tuge atĩrĩrĩ, ta thirikari ĩrarĩhĩra andũ 120 University ya Nairobi gũka gwĩka medicine. No ũkona rĩngĩ aciari nao rĩ, no mahote kũrĩhĩra angĩ 100. Nona rĩu mũkagĩa na mandagĩtarĩ maingĩ. No rĩu agĩkorwo twĩtĩkĩrĩte o arĩa thirikari yarĩha 120 rĩ, ona tũtikoragwo na ndagĩtarĩ njiganu. Koguo nĩ gũteithĩtie ningĩ kũgĩe na mainjinia maiganu, dentist aiganu, ndagĩtarĩ aiganu, veterinary doctors aiganu, maũndũ ma mũthemba ũcio. Good. Haya, tũrorete kũrĩkia twĩna ndagĩka ta 3 ũguo. Na he mũndũ ũroria Kamau njĩtagwo kamera kuma Gĩthũngũri, ũhoro wĩgiĩ missing marks. Na ũhoro wĩgiĩ arutani amwe gwethana na ciana cia airĩtu nĩ ũndũ wa marks. Missing marks nĩ ũhoro tũrarũmbũria na nĩ tumĩte na njĩra rĩu tũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩwamenya twĩna andũ ta 60,000. Nĩwona tĩ arutwo anini acio nĩ aingĩ, nĩ andũ aingĩ, na acio nĩ arutwo mareka kothi mwanya, mareka igeranio mwanya. Rĩu mũtaratara ũrĩa tumĩte naguo nĩ atĩ wona mwarimũ ekithia kĩgeranio amaki scripts icio makithi icio agaciĩkĩra arĩ we mwenyewe harĩ mũtambo-inĩ wa kompyuta, nĩgetha tũhote gũ-track, tondũ gũ-track 60,000 maumĩte kũu rĩarĩ, mwarimũ angĩtigia ũmwe kana tondũ rĩu agĩkorwo nĩ andũ mũndũ ũngĩ ũrathiĩ gwĩkĩra, mwarimũ nĩ amakire, mũndũ ũngĩ nĩwe ũrekĩra makithi atigie 2-3 rĩ, ona mwarimũ ndangĩmenya nĩ kũ ciatigĩtio kinya rĩrĩa mũrutwo ũcio arĩka atĩa, arĩnegena. No tũuga atĩ mũrutwo ũreke akorwo nĩwe ũrekĩra, mwarimũ tuge nĩwe ũrekĩra makithi icio. Koguo nĩtumĩte na njĩra ĩngĩ rĩu ya kũgeria gũthondeka maũndũ macio gũthiĩ na kũu mbere. Okorwo nĩ harĩ ũhoro ũcio ũngĩ acokaga gweta rĩ, ũcio tũkwenda tũmenyithio na ihenya mũno, mwarimũ wĩkĩte kĩndũ kĩa mũthemba ũcio, riboti horo na ihenya, tondũ maũndũ macio tũregete. Ndĩrerwo atĩ wĩ professor mũndũ mũthomu na nĩguo ũraria Gĩkũyũ wega, andũ nĩ marakena nĩ Gĩkũyũ gĩaku nĩ kĩega biũ. Tũkĩrĩkia rĩu Professor Stephen Kiama rĩ, he mũrutwo eha ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ Kamau ndirĩ na smartphone na nĩyo kĩhũthĩkaga gũthoma online na bado nĩ irathumbũra hanini. Rĩu ndiũ tũgwĩka atĩa tondũ nĩtũrenda gĩthomo kĩa online mũno no ti andũ othe makĩrĩ na thimũ ici cia smart. Hau atĩa? Hau tũgĩte atĩ mbere atĩrĩrĩ, agĩkorwo thondekete atĩ we nĩ ũrĩ mũrĩmi rĩ, rĩu uge atĩ ndũgũthiĩ ndũrĩ na rũhiũ na ndũrĩ na icembe rĩ, rĩu ndũrĩ mũrĩmi, ndũrĩ mũrĩmi, tondũ rĩu bũrũri ũrĩa tũrĩ naguo rĩu rĩ, mũndũ ndakũhota gũthoma kanyamũ kangĩ tiga o karĩa werwo nĩ mwarimũ rĩ, na maũndũ rĩu marekana magĩcenjagia magĩtuĩka maũndũ mwanya rĩ, rĩu wendo gahingia gĩthomo gĩaku gĩtigakinyia. No kinya rĩu mũndũ amenye ũrĩa gũcaria athiĩ ũhoro wa smartphone, tondũ nĩkuo kũrĩ na internet, atĩ nĩ ũrĩhota ona mwarimũ akwĩra kaũndũ rĩ, ũkarora kana nĩguo. Ndĩrona kĩrĩkanĩro kĩragwo atĩrĩrĩ, korwo atĩ ambere yansi marĩ ogĩ mũno, merwo kaũndũ magacoka makarora makona kana nĩko.
makoneka nĩo marĩ na no ndĩ smartphone ĩkĩrĩ ogoro ĩmũnganyitana na Safaricom mũrutwo hayo thimũ ĩyo ekage atĩ yes macio nĩ maũndũ tũrabanga mothe nĩ ngũkenda ũkiuge ũhoro Professor Kiama nĩgetha gũcoke kũrĩa university na andũ makena nĩwe nindakena muno ona kama njira ati rongereire bithi iguru muno no wakugeri no hataririo wega no ni marakaya ati aratuongereire bithi ku turari habia imwe nyingi muno atigo turari hagati mai kalmanya tiri thibitari ethekeria university da fide yao na no kinya mamemenyerere na igwe tumemenyerere nigetha tuhote guthoma na tuthomithie ciana citu kuo na ikare thibitari iri university kinyi ndakenya muno kwaraniria nawe na githomo kia university githomo kibata muno maundu-ini maria mangi mothe na magika haya wa mwisho bio graduation ya December list ikoaje no tukwenda ikaigire kana emwe graduation ire yokaga December nire ya uroria kiuria kiu kuri we Professor Kiama graduation ya December ko mweri 17th wa December na Senate ni hindi riu ona rocio zina Senate ya kwamberia gucira arutwo aria mareka atia mahitukite ni makurehwo Senate nigetha riu Senate yamberie kuga acio ni makagraduate acio ni mahituka kiganio kiao acio ni mahituka kiganio ni hindi turatabarira ale makagraduate wabici yaku iko nyumba no ndaihu kire nyumba hau ya kiro nyumba do university ya Nairobi tene ndiari na uria tunguga riu ndiari na vertical presence ukihitukira hau university yo na ndungimenya hai na university hau no riu at least ni ukwihugura kona no university ya Nairobi koragwo haha ndena mundu mwe guko ka graduate mweri icio 17 ni ngomuceria wabici mucerie tukenyuaga cai ga wabici ya vice chancellor kabisa githona guku gwaku ndoka ino githwa hega cai ni kahwa kega muno thank you muno ucio ni Professor Stephen Kiama vice chancellor wa the University of Nairobi the University of Nairobi rekerete cio tucikinyi hau nigetha njoroga githiji atindike inoro rucine nginya rira turitiri hatha ithatu cia rucine ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo Kũmũrĩka.